Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Atĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ ũkĩte, noguo Ngai arathiĩ atwaramĩirie mĩhaka yake. O ũrĩa matukũ marathiĩ mathiĩte, noguo Ngai aratũrera wega ũreri-inĩ ũrĩa atũigĩte harĩ guo. O ũrĩa matukũ marathiĩ mathiĩte, ũguo noroguo tũthiaga tũkĩhingũkaga maitho, ona noguo matũ maitũ mathiaga makĩhingũkaga. Koguo karibu sana, tuthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũkĩria mũrata, nawe ũikare thĩ na ibuku rĩaku, na wĩharĩrĩrie tũthaithe Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe twĩ ngwatanĩro, tuone mawĩko ma Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rekei tũhoe. Kĩambĩrĩria nĩwe Ngai wa ũthingu, gĩtagatĩ nĩwe Ngai wa ũthingu, ona kĩrĩkĩrĩro nĩwe Ngai wa ũthingu. Mothe nĩ harĩ we Baba twamaneana, twamarekereria na kũrĩ we twĩ ndungata ciaku, mũthĩnjĩri mũnene iria tũrĩ nacio thĩinĩ wa gĩtũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani kĩa mahoya ma rũcinĩ, ona arĩa mũthĩnjĩri mwega marahũka nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani. Nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe kĩhumo gĩa thayũ, kĩhumo kĩa maũndũ mothe, kĩhumo kĩa ũhoti, kĩhumo kĩa ũthingu na ũtheru, kĩhumo kĩa ũhoro ũrĩa wa ma, ona kĩhumo kĩa wĩhokeku waku. Twagĩkwambararia twĩnyihĩtie, tũgĩtia kĩambĩrĩria kĩega kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega. Ndũkae kũreka mahinda maya matũtige ũguo Mwathani, reka kĩrĩa ũkũrekereria gĩtũgune na gĩtũtũrie muoyo, nĩ tondũ wa ũtugi wa rĩtwa rĩaku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na twahoya ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Rũcinĩ rũngĩ Ngai nĩ atũkinyanĩria kuma o mahinda marĩa twĩrĩgaine mũthenya wa Sunday. Rĩu nĩ atũtũria na atũikaria mahinda macio, na acoka gũtũkinyia mahinda maya mangĩ ma mũthenya wa Sunday. Tũgomane mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai agwĩke maũndũ mega na Ngai agũtuge na akũrathime. Ngwĩhoya tũtwarane hamwe, tũrore maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 20, tũthiĩ twĩ karĩko kamwe, Ngai witũ tuone ũrĩa atũharĩrĩirie. Haleluya. Gũcokerithia nĩ 20, kumbukumbu la Torati na Gĩthwaĩri. Haleluya. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũthiĩ ita-inĩ ũkarũe na thũ ciaku-rĩ, ũngĩkona mbarathi na ngari ona andũ maingĩhĩte magagũkĩra, ndũkanametigĩre, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe. Haleluya. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũthiĩ ita-inĩ, ũngĩkona ũthiĩ ita-inĩ ũkahũrane na thũ ciaku, ũngĩkona andũ magũkĩrĩte, wone mbarathi, wone indo nyingĩ cigũkĩrĩte, ona kana arĩa marathiĩ na magũrũ, ndũkanametigĩre, tondũ Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe. Mahinda maingĩ na twanaigua ũndũ ũcio kahinda karĩ ho, tondũ no harĩ na ibuku rĩetagwo Rũgendo rwa Mũgendi. Nĩ twaiguaga ũhoro wa rũgendo rũrũ rwa mũgendi, ũrĩa rwakoragwo na nyamũ nyingĩ cia kũguoyohania, ũrĩa rwakoragwo na andũ aingĩ a kũguoyohania, angĩ mahana marimũ kũneneha, Angĩ mena guoya mũingĩ, twanerwo nginya nĩ kũrĩ angĩ makoragwo na marĩtwa o nginyagia magetwo magori misabibu. Twanabundithio ũhoro ũcio wothe thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya hĩndĩ ĩrĩa twaingĩra ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani. Ũkoragwo arĩ ũndũ twambĩte tũgathomerwo maathani nĩ arĩithi kana nĩ mũrĩithi ũrĩa Ngai moimĩranĩtie ngoro nake, na ithuĩ twathomerwo maathani tũkarĩkia kũmaigua, o mũndũ o mũndũ akanyita hake, tondũ tũtinyitaga ũndũ ũmwe. Tũngĩbundithio tũcoke tũigwo ciũria tũrio, o mũndũ o mũndũ augaga ũrĩa anyitĩte, maũndũ macio magakorwo marĩ tofauti. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakinya nĩ gũcokerithia maathani, nĩ marĩa tũrutĩtwo na marĩa tũthomete tũkambia rĩu kũmacokera, na nĩkĩo ibuku rĩrĩ rĩandĩkirwo na rĩkĩgĩa ho, nĩgetha andũ othe rĩrĩa twacokera maathani tũkaririkananagia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ rũgendo rũrũ tũrathiĩ rwa mũgendi nĩ rũrĩ na nyamũ ndĩani. Tũkwĩgita atĩa harĩ nyamũ-inĩ ici ndĩani? Nĩ kũrĩ na nyamũ andũ onao nĩ marĩanaga. Tũkwĩgitia atĩa harĩ andũ aya marĩanaga? Nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ ma kũguoyohania atĩ nginya ũikarĩte ũguo nĩ ũraigua guoya, no kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega ndũkae kũmetigĩra, tondũ Jehova Ngai waku arĩ hamwe nawe. Ona ni ndĩrerwo ndikae gwĩtigĩra, na kiugo gĩkĩ nĩ gĩcokeragwo mahinda maingĩ ma, nĩ tondũ tũngĩcũrania ũhoro wa Gideoni, nĩ twanathoma ũhoro wa Gideoni tũkaigua atĩ Gideoni nĩ aretwo nĩ Jehova atĩ njamba, we njamba ĩno ya kwendeka, tiga gwĩtigĩra. Tũngĩthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua, nĩ tũrona Joshua nĩ arerwo tiga gwĩtigĩra. Nĩ tũrona tũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tũrona Danieli nĩ arerwo tiga gwĩtigĩra, tondũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũgendi nĩ rũrĩ maũndũ maingĩ mũno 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 marĩa ma gwĩtigĩrithania. Na tũkahoya Ngai tũkĩmwĩraga Ngai we wĩ wa gĩtigĩrithanio kĩnene, na maandĩko mau nĩ macokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ Ngai nĩ wa gĩtigĩrithanio kĩnene, atĩ ona harĩa tũtamũĩ nĩ agatwĩka ũndũ, ona harĩa tũtamũĩ nĩ agahingia ciĩranĩro iria erĩire andũ ake, ona harĩa tũtamũĩ nĩ agatũhotanĩra mbara hĩndĩ ĩrĩa tũkaingĩra mbara-inĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega atĩ mũngĩgathiĩ mbara-inĩ kana mũngĩgathiĩ cira-inĩ, Jesu Kristo nĩwe weraga arutwo ake, tondũ ibuku rĩkũrũ na ibuku rĩerũ nĩ rĩtwaranaga, tondũ nĩ maandĩko thĩinĩ wa Isaia maugaga nĩ kohoro kanini haha na kohoro kanini harĩa hangĩ gagatura ũhoro mũgima. Nĩ rĩathani rĩthingatanĩte na rĩathani, nĩ watho ũthingatanĩte na watho. Koguo Jesu Kristo erire arutwo ake, mũngĩkanathiĩ cira-inĩ mũtikanorie wa kuuga, tondũ Roho Mũtheru nĩ akamwĩra ũrĩa mũkuuga. No hĩndĩ ĩrĩa twĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũgendi twĩna wa kuuga, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo arĩ roho wa kwĩrũĩrĩra, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo arĩ roho wa kwĩũrĩria, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo arĩ roho wa mwĩtĩo, hĩndĩ ĩyo ũkoragwo arĩ roho wa mwĩambarario. Mwĩtĩi ndangĩhota gũthiĩ ita-inĩ rĩa Jehova, tondũ ũngĩkorwo wĩthahĩtie nĩ ũkũninithia ita rĩa Ngai. Na koguo mũrata wa Ngai, ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, hĩndĩ ĩrĩa yothe tũrĩharagĩria nĩgetha tũthiĩ ita-inĩ, reke tũigage maũndũ marĩa maratũguoyohia kando, reke tũigage maũndũ ma gwĩtigĩrithania kando, tondũ rũgendo rũrũ rũtirathio nĩ iguoya. Ngenaga nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na maya mothe no marĩa tũrutĩtwo na tũgathomithio nĩ ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa atuoneire kĩhoto ta ndungata ciake, amũige mbere-inĩ itũ, atũthomagĩre watho, ta ũrĩa kwarĩ o hĩndĩ ya tene, ũrĩa Nehemia athomagĩra andũ watho na atũthomera watho, tũgakenaga hĩndĩ ĩrĩa tũraũcokera, tũkĩririkania maũndũ na twameririkania, angoro kuma na kaguoya gekwarahũkaga gakathira na gakaninwo. Tũthiĩ ita-inĩ rĩa Jehova nĩgetha tũkahũrane na thũ citũ, tondũ rũgendo rwa mũgendi nĩ rũrĩ thũ nyingĩ iria igiragĩrĩria andũ a Ngai mahote gũkĩra, andũ a Ngai mahote gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ mĩgĩko mĩingĩ kana mĩhaka mĩingĩ ĩkĩragwo nĩgetha tũremwo nĩ gũkĩra. No ngenaga nĩ Ngai, tondũ thĩinĩ wa Ngai aigaga gũtirĩ mĩhaka na gũtirĩ mĩico harĩ ciĩko ciake, harĩ niĩ nawe ũrĩa angĩka, tondũ tũtiguĩte ona tũtionete ona tũtiũĩ ũrĩa angĩka. Na ciakinya hau nĩkĩo mwana wa Ngai kana mũrata wa Ngai twaragia na hinya, twaragia na ũcamba, tũtegwĩtigĩra, nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũtũtongoretie, Ngai ũrĩa ũtũigĩte muoyo, we nĩwe wĩ mbere itũ na nĩwe ũratũtongoria, na aratwĩra tũtikae kũgĩa na gwĩtigĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkumagara tũkahũrane na thũ citũ. Na kuoguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkũthaitha na ngwarĩrie mũno, na ti niĩ ngũkwarĩria ta ũrĩa Paũlũ aigaga atĩ ti niĩ ngwaria, no nĩ Kristo thĩinĩ wakwa, nĩ Kristo thĩinĩ wakwa, nĩ Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa ũkwaria, ũgũkwarĩria nĩgetha guoya ũige kũraihu. Maandĩko ma kũguũrĩrio matwĩraga atĩ iguoya na henania na itharia na hoi mĩhianano na magui makahingĩrĩrio nja. Maũndũ macio mothe tũrĩ abundithie, tũrĩ athomere watho ũcio wothe, tũrĩ atarĩrie wega, tũrĩ arute wega na tũrĩ arutĩku wega. Nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrĩ aira a ũhoro ũrĩa mwega atĩ Kristo nĩ ahonokanagia, atĩ Kristo nĩ ohoranaga, Kristo nĩ atũragia arĩa marĩ ake, Kristo ndeyendete, nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa arakuire agĩra macabi kwa ngoma nĩ arokire namo, nacio mbĩrĩra cia andũ arĩa thingu irahingũka, cia andũ arĩa amũre, nĩguo maandĩko moigaga. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ aririe na arutwo ake akĩmera ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, ĩndĩ nĩ ngũmũtũmĩra mũteithia ũrĩa ũrĩmũheaga kĩhoto ha ũhoro wa mehia. Naguo roho ũcio nĩguo ũtũmaga twarie na ũcamba, tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra, tũkĩmenyaga atĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũgendi rũrĩ ho na nĩ harĩ na gũtoria. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkumagara ũthiĩ ũkahũrane na thũ ciaku, ndũkae gwĩtigĩra andũ tondũ nĩ aingĩ, ndũkae gwĩtigĩra mbarathi ona arĩa marathiĩ na magũrũ, tiga gwĩtigĩra, tiga kwenderio guoya, nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na ũkwamũrĩte nĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Na tũtiumagaraga ita nĩgetha tũgatorio, tumagaraga ita nĩgetha tũtoranie. We wĩ mũthuri waimagara ita-inĩ nĩ tondũ Ngai nĩ aragwĩta. Wĩ mũthuri warahũke ũingĩre ita-inĩ rĩa Jehova. Waimagara gũthiĩ ita-inĩ nĩ ũkwĩhata na maũndũ marĩa marabatarania, ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ ita-inĩ ambe ehete kũrĩ andũ a nja. Angorwo nĩ mwanake, kũrĩ na maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ watho, macio mothe tũrĩ arute na nĩ tũrutĩkĩte wega. Angĩkorwo nĩ mũtumia, tũrutĩtwo na tũkarutwo wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme aimagara ita-inĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũthĩnjĩri wa Ngai wanjĩrĩria gũthiĩ na mbere, nĩgetha tũhũrane na thũ cia mĩoyo itũ, thũ iria igiragia tũkona Ngai, ciendaga o gũtũninĩra njĩra-inĩ, nacio ndungata cia Ngai cianathirĩra njĩra-inĩ. No ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgũtũka na hinya, nĩgetha arĩa marathiĩ rũgendo magĩe na hinya, mathiĩ na rũgendo mena ũcamba, makĩmenya atĩ mbara hĩndĩ ciothe yambĩrĩria yambagĩrĩria kwĩna gũtoria. Kwoguo tiga gwĩtigĩra he harĩa ũrĩ, gĩkĩro-inĩ kĩrĩa ũrĩ, ũndũ-inĩ ũrĩa ũrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ Ngai ũgũtongoretie. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia nake okĩra kana aimagara arĩkie gũthiĩ ita-inĩ, egũthiĩ ita-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Egũthiĩ ita-inĩ na ũndũ wa kwĩyaga, kuoya mũtharaba wa kwambĩrwo, gũthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai iria irĩkĩtie kũnyita rũgendo rwa gũthiĩ ita-inĩ, gũthaithanĩrĩra ahingĩte matũ, ndakae kũigua nyamũ iria igũkũ rũgendo-inĩ rũrũ, ndakae kũigua mĩgambo ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ndakae kũigua mĩrathũkanĩrie ya mĩguĩ kana ya mĩcinga, nĩgetha etigĩre age kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Na wĩ hau nĩ wanaheo wĩra nĩ Ngai nĩgetha ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Wanaguoyohithio nĩ andũ nĩ tondũ nĩ mararia ũũ na ũũ, ũgetigĩra ũkaga kũruta wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩragũtuĩra cira, tondũ nĩ wagĩrĩire gũtiganĩria na maũndũ macio mothe, wenderee na gũtungata, gũtirĩrĩra wĩra wa Ngai, ũnyitĩrĩre wĩra harĩa ũhetwo, tondũ maandĩko maratwĩra wega atĩ Jesu Kristo kana mũrũ wa mũndũ nĩ arĩkĩtie kũtheca njĩra, arĩ na iheo moko-inĩ nĩgetha ahe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa anaruta. Kwoguo gũgũtorania nĩkuo gũgũtũma ũthukĩrwo kũringana na wĩra ũrĩa wanaruta. Haleluya, haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ owe ũrĩa wakwambatirie agĩkũruta bũrũri wa Misiri. Haha hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma ũhoro wa Ngai kũruta mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, nĩ mokombo maingĩ mũno twanakorwo tũrĩ thĩinĩ wamo. Mokombo marĩa managiria tũhote kumbũra Jesu nĩ Mwathani, mokombo marĩa managiria tũhote kũrũgamia bamĩrĩ citũ, mokombo marĩa managiria tũhote kũrũgamia ciana citũ cihote gũthathaiya Ngai ũrĩa we, mokombo marĩa managiria mĩĩrĩ itũ ĩgĩe na ũgima ũrĩa wagĩrĩire, tũhote gũthaitha Ngai witũ na manaroho, mokombo marĩa manatũrĩria wĩra wa Ngai thĩna, mokombo marĩa manatũrĩria wĩra wa Ngai na thutha, na mwake mũini wa rwĩmbo akaina arĩa macokaga na thutha na nĩo mĩgarũ, acio Ngai ndarĩ na wĩra nao. Wa tũrerwo tũthiĩ na mbere twĩhotore wega thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Athamaki, twĩhotore wega ta arũmeki, tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona tũrũe nĩ ũndũ wa andũ aitũ, tũrũe nĩ ũndũ wa ciana citũ, tũrũe nĩ ũndũ wa athuri aitũ na atumia aitũ, tũrũe nĩ ũndũ wa aciari aitũ arĩa manengerirwo mũthĩgi kana makĩnengerwo ũhoro ũyũ wa kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai. Matigana na matiahotire tondũ mationire wa kũmaruta ũkombo-inĩ, mationire wa kũmahatũra kũrĩa mahatĩte, mationire wa kũmaruta mĩkuru-inĩ. Na ithuĩ twĩ haha nĩgetha twendereithie wĩra wa Ngai o ũrĩa wagĩrĩire, kũrĩa aciari aitũ arĩa marĩ hau kabere makinyirie, na ithuĩ tũũtindĩke. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ anabii matũraga marũagĩrĩra, makĩrĩraga maithori, makĩũragia hihi kana nĩ gũgaciarwo aira ehokeku arĩa mariumbũraga Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, na mahinda marĩa tũrĩ nĩ tũmahũthĩre wega. Mũrata wa Ngai, we nyita haku na niĩ nyite hakwa, tũrũĩrĩre wĩra ũyũ wa Ngai nĩgetha ũrũgame na ũrutĩke wega. Ngai e igũrũ akene, onere andũ ake kĩhoto, nĩgetha ũhotani wake ũrũgame na ithuĩ tũtigĩre arĩa angĩ. Ruta wĩra mwega nĩgetha ũtigĩre arĩa magoka thutha, nao matindĩke na hau nginya Jesu Kristo akinyanĩrie gũka kũgĩra kanitha. Tũrũe nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, ona tũrũe nĩ ũndũ wa andũ aitũ. Haha hĩndĩ ĩrĩa tũkũrũa na haha ndoka nĩ tondũ wa ũguo twaigua ũrĩa Ngai ũrĩa agũtambũrũkirie agĩkũruta thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Tũtirigĩtwo nĩ mokombo marĩa tũrutĩtwo thĩinĩ wamo, tondũ aciari aitũ na hau kabere nĩ maretigĩraga gũtungata. Aciari aitũ mararĩraga mehithĩte, aciari aitũ maratungataga na guoya, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa maciarire. Ndungata cia Ngai iria ciarĩ na hau kabere, maandĩko makanjĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ o rũciaro o rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ na mũira, na nĩ tondũ wa gũtũtua aira ake ndarekete tũninũkĩrĩrio. Na nĩkĩo maandĩko ro macio moigaga wega atĩ tiga Ngai aratũtigĩirie matigari, tũngĩhanaine na Sodomu na Gomora, tũngĩrĩa thiru, tũngĩrĩa ninũkĩrĩrie. Rekei tũkenere Ngai nĩ tondũ matigari marĩa atũtigarĩrĩirie nĩ kũrĩ na ũndũ mahumbĩtwo, nĩ andũ mahumbĩtwo ũcamba nĩ Ngai Ithe, Mũriũ, Roho Mũtheru, na nĩgetha marũĩrĩre wĩra wake matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya atĩ nĩ ageni na nĩ agendi gũkũ thĩ. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere mũraini wa kerĩ, na nĩ gũgagĩtuĩka atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgathengerera ita-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai nĩ agakuhĩrĩria andũ arie nao. Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa mũgathengerera ita-inĩ, mũthĩnjĩri Ngai nĩ agakuhĩrĩria andũ arie nao. Haleluya. Haha tũkona twanagana, nĩkĩo twaimire kũrĩa twarĩ, nĩkĩo twakũrirwo kũrĩa twarĩ. Ngai agĩtũiguĩra tha tondũ nĩonire ngoro citũ cina mĩto, ngoro citũ cina merirĩria, na ti ithuĩ, nĩ Ngai wekĩrire ũndũ ũyũ thĩinĩ witũ agĩtũciara na ũndũ wa kwenda gwake. Maandĩko thĩinĩ wa Johana matwĩraga atĩ andũ arĩa maciarĩtwo nĩ Ngai matiĩhagia, gũtirĩ mũndũ ũngĩmatua ehia. Ti kuga matiĩhagia, nĩ mehagia, no hĩndĩ ĩrĩa mehia nĩ moyaga ciugo thĩinĩ wa maandĩko ma Hosea magacokerera Jehova, nĩ moyaga ndeto magacokerera Jehova, makamenya atĩ tũrĩ ageni na tũrĩ agendi gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Kwoguo Ngai tũiguĩre tha, Ngai twamũre, Ngai tũtherie, Ngai tuohere, Ngai tũrekere. Kiugo kĩa Ngai gĩkaiga atĩ mũndũ ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtua mwĩhia. Ngai nowe ũngĩtua mũndũ ũcio mwĩhia, na andũ acio makerwo matiĩhagia. Haleluya. Nakuo kwĩhia rĩ nĩ kũrĩkũ? Ũndũ ũcio nĩ tũrutĩtwo tondũ nĩ tuonete mũthĩnjĩri Ngai agĩthengerera andũ hĩndĩ ĩrĩa matua gũthiĩ ita-inĩ. Kwoguo na ithuĩ nĩ tũtige kuga atĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩwe ũgũthiĩ ita-inĩ agatũrũĩrĩre. Ithuĩ nĩ kwarahũka tũkwarahũka twathomerwo watho, tuoe ciugo cia Ngai tũthengerere ita-inĩ, nake mũthĩnjĩri Ngai arũgame arĩrie andũ. Haleluya. Athĩnjĩri aingĩ manaremwo nĩ kũrũgama marĩrie andũ. Athĩnjĩri aingĩ o moimagaraga mageke maũndũ marĩa makanania nĩ watho, tondũ nĩ maramenya nĩ kũrĩ ita rĩharĩrĩirie rĩthiĩ rĩkahũrane na thũ, magakorwo nĩo marahotithia wĩra wa Ngai. No thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na ũira mwega, thĩinĩ witũ nĩ kũrĩ na matigari, tondũ o mũthenya o mũthenya kumia mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa ũmũthĩ kiumia, mũndũ ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri Ngai arĩ we Bishop John Gĩthirĩ twĩ nake ihinda rĩrĩ ndarĩ atumia kanua, ta ũrĩa maandĩko thĩinĩ wa Isaia maraiga atĩ ndigatumia kanua kũgũtũkĩra Isiraeli, ndirĩ hĩndĩ ngetĩkĩra gũtumia. Nake ndungata ya Ngai ndarĩ atumia kanua kũgũtũkĩra wĩra wa Ngai, nĩgetha ũrĩa ũkwarahũka arahũke, ũrĩa ũkwĩigua eigue, ũrĩa ũkũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai athiĩ na mbere na wĩra wa Ngai, ũrĩa wa kũhotithia ita rĩa Jehova nake arĩ ona ituĩro rĩrĩa atuĩrĩirwo. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩrirĩrie hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arũgama kwarĩria andũ na ũndũ wa mataro marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wake, na ũndũ wa ciugo cia ũguni iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake, tũtigaciteagĩre tũhũ, tũtigacimenyere, Tũtikaigage githĩ to ũyũ to ũrĩa ta rĩu andũ a Gĩthũngũri, na Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi hĩndĩ ĩrĩa mũkũnyita ũthĩnjĩri wa Ngai kana ũnabii wa Ngai ũgeni. Tũhũthĩre mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa atũhete, na Ngai amũrathime o harĩa arĩ na ageithĩke, tondũ nĩ tũĩ twamũhũthĩra ndegũtũrumia mũno, ndegũtũhũra, ndegũtũũria, tondũ nĩwe ũtũciarĩte na ũciari ũrĩa Ngai onire wagĩrĩire. Andũ a Gĩthũngũri ta rĩu no mũkinye handũ mwanjie kuga, ĩ githĩ ũyũ rĩ, githĩ to mũrũ wa Nding'ũri, githĩ ũyũ to mũrũ wa Waithĩra, na githĩ ũyũ to tũrona akĩciarwo, na githĩ ũyũ to tũrona akĩrerwo, ona maũndũ marĩa ekĩte rĩ, ai mau no akorwo e mũthĩnjĩri Ngai, na andũ managĩthĩnja, angĩkorwo nũ ũrathĩnja rĩ, andũ manathĩnja. Rekei ndĩmwĩre, mũnabii anaga kũiguo kwao. Ngacokeria ngatho nĩ andũ a Gĩthũngũri, nĩ tondũ inyuĩ nĩ mũmenyete hitho, na nĩ mũmenyete ũthĩnjĩri wa mwana ũciarĩirwo kwanyu, nĩ mũmenyete mũthĩnjĩri wĩna mawathe mũmuonete akĩrerwo na agĩciarwo, na no mũkĩraga rũcinĩ mũkahingũrĩra TV ya Theophilus TV, ya Mũrata wa Ngai TV, YouTube, Facebook na maũndũ marĩa mangĩ mothe mĩtambo-inĩ, mũkaigua watho. Ngai amũrathime, itũra rĩanyu nĩ irathime, nĩ tondũ matũra managekwo, matũra manarumwo nĩ kwaga kana gũtĩĩra andũ maũthĩ, makaga gwathĩka nĩ ũthĩnjĩri wa Ngai ũrĩa Ngai athanĩte na akarekereria. Na kuoguo ndungata cia Ngai, kiugo nĩ gĩatwĩra wega. Kuoguo ona hĩndĩ ĩrĩa twarerwo kana twaciarwo nĩ baba kana nĩ maitũ wĩna mawathe ma mĩthemba na mĩthemba, mena ngũrani na ngũrani, ithuĩ no tũkorwo twage gũkinyĩrĩrwo nĩ mawathe macio, tondũ aciari nĩ maugaga, ndakũhoya Mwathani ndũkanareke maũndũ marĩa ngereire ciana ici ikagerera. Na ithuĩ nĩ wĩra witũ gũtwarithia na mbere harĩa aciari makinyia, na ithuĩ tũkoerera na mbere twĩna ũcamba wa Roho Mũtheru. Haleluya. Na hĩndĩ ĩrĩa twathomerwo watho, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ mũthĩnjĩri Ngai arũgame ahe arie arĩrie andũ, tũtikae kuona kana tũtikae kũigua, tondũ nĩ twaciarwo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩũnũhu, nĩ ũthĩnjĩri ũtarĩ na kĩũnũhu, tuone atĩ nĩ twamũkĩra, nĩ twagĩa na ciũga nene, nĩ twagĩa na ũhoti mũingĩ, nĩ twatonga twatongororoka kũmũkĩra, tũtikae kuona ta tũngĩkĩra aciari aitũ. Haleluya. Aciari aitũ, Jesu akumio arĩa marĩ muoyo na arĩa makomete makome na matikarahũke, makire kina kũu na matikaumbuthuke. Nĩ mwatũrutire wega harĩa mwahotire. Ngai amũrathime, rekei twendereithie. Na waciari arĩa mũrĩ muoyo ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ mwaremirwo nĩ gũtũtwara cukuru nĩ tondũ wa mahinya ma mĩhuko, no mũthenya wa ũmũthĩ harĩa mwatũkinyirie na nĩ mwarĩmirie mabuti, inyuĩ mũtionire mũrango wa cukuru, ithuĩ nĩ tuonire mũrango wa cukuru. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩaria ũhoro wa gĩthomo, tũkĩaria Gĩthũngũ, tũkĩaria Gĩthweri, tũkĩthoma Gĩkũyũ wega, tondũ ona arimũ arĩa matũbundithirie Gĩkũyũ, Ngai amũrathime arĩa mũrĩ muoyo na arĩa mũkĩhurũkĩte mũkĩhurũke ũhoro. Ngai amwĩke maũndũ mega. Twaria Gĩthũngũ rĩ, ona twaka maũndũ manene rĩ, tũtingĩmũkĩra inyuĩ nĩ inyuĩ aciari. Kuoguo aciari aitũ, Ngai amũrathime mũno makĩria, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũciari wakwa arĩ we mũthĩnjĩri Ngai Bishop John Gĩthirĩ, Ngai akũrathime mũno makĩria. Ona nĩ harĩa ũnjoete na ũkanjiga na ũkanginyia, ngaragia na ũcamba itegwĩtigĩra, nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ona kuoka kĩndũ gĩkũguoyohia ũkoragwo wĩ stand by nĩgetha warĩrie andũ arĩa marathiĩ ita-inĩ. Haleluya. Itarĩ tarĩ ndundu rĩra Rĩragwo rĩninagwo na njũgũma ĩmwe. Na nĩ tondũ wa ita gũkorwo rĩ ndundu rĩharĩirie rĩkagĩa na mũthĩnjĩri wa kũrĩarĩria, nĩkĩo maciaro mega motheru na mothingu na mohotani mekuonekana. Ĩtĩkĩra mũrata wa Ngai gũciarĩka wega nĩ ũndũ wa rwario rũrũ rũrekereirio kuma igũrũ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha arĩrie arĩa marathengerera gũthiĩ ita. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩgagĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũraini wa gatatũ amere atĩrĩ, inyuĩ Aisiraeli aya, ta thikĩrĩriai mũigue, ũmũthĩ nĩguo mwathengerera ita-inĩ, mũhũrane na thũ cianyu, mũtikanareke ngoro cianyu ciũrwo nĩ hinya. Haleluya. Mũtigetigĩre kana mũinaine kana mũgwatwo nĩ kĩmako nĩ ũndũ wao. Haleluya. Aratwĩra atĩrĩrĩ, mũtikae mũthenya wa ũmũthĩ. He maandĩko nyendete mũno mũno me thĩinĩ wa Mathayo 6 maugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũcaria thayũ na kũũthingata. Haha mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra, na hĩndĩ ĩrĩa harerwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũtikae kũmaka, mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũguoyohio. Ũmũthĩ ndũthiraga, ũmũthĩ ndũkũraga, ũmũthĩ ndũbĩndaga. Mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũũraga wĩ ũmũthĩ, tondũ ona Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa egũka ũgakorwo wĩ ũmũthĩ. Kwoguo na ithuĩ tũkĩarĩrio na kiugo ũmũthĩ, tondũ ta rĩu ũmũthĩ tũraiga ũmũthĩ Ngai ena hinya wa kuohora, Ngai ena hinya wa kũhonania, Ngai ena hinya wa gũtoria, Ngai ena hinya wa kuongerera nginya ũthĩnjĩri hinya, Ngai ena hinya wa kũhota kũheana ũrũi wa mbara mwega. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 144. Hĩndĩ ĩyo tũraiga ũguo ũmũthĩ, ira nĩ rĩrathirire, na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩhũthĩraga atĩ ira ngũmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ tũtirũĩ, na rũciũ hĩndĩ ĩrĩa rũgũkinya rũgakorwo rwĩ ũmũthĩ. Kwoguo mũndũ wa Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, ũrarĩrio kerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgambo wa mũthĩnjĩri Ngai, tiga kũmaka, tiga gwĩtigĩra, tiga kũguoyoha, tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa magiragia mũndũ athi na mbere na Ngai. Wakĩmaka nĩkĩ mũndũ wa Ngai? Ona tũkĩiguaga na hau nĩnemagwo nĩ kweherera tondũ ndĩkĩrĩ mũgĩkũyũ. Tũiguaga mũgĩkũyũ aigaga atĩrĩrĩ, ũramakio nĩ matũ na nduonete hĩa, na hĩa nĩcio igũgĩgũtheca, tondũ rĩngĩ waimĩrĩrwo nĩ kĩnyamũ ũguo gĩaku, ũkuona matũ ũkaguoyoha ũkamaka, ũkoria atĩrĩ, ũramakio nĩ matũ na nduonete hĩa. Ndũtige gũitanga mĩguĩ yaku na ngĩma, nguyo ikĩrĩ thutha mũrata wa Ngai. Ndũingate guoya, ndweherie guoya, ndũte mĩrengeti, ndwarahũke, umagare tũgatungate Ngai wa irĩma-inĩ, umagare tũgatirĩrĩra wĩra wa Ngai, tondũ roho wa Ngai nĩ aracaya. Wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti wĩra nĩo anini. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kana, nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩwe ũthiaga hamwe na inyuĩ akamũhũranĩre harĩ thũ cianyu nĩguo amũhonokie. Haleluya. Haha hĩndĩ ĩrĩa hekwĩrwo ũhoro wa thũ, niĩ nyonaga tũrakĩhĩtanirie na mũthuri hwaĩ, ĩyo nĩyo thũ yakwa ya mbere. Ũguo tiguo kũrĩ, ngona ai mami witũ nĩ thũ yakwa, my sister nĩ thũ yakwa, ũrĩa tũikaranĩtie na Tũratiga kũhũrana na thũ, tũgatiga kũhũrana na Saitani, tũgatiga kũhũrana na andũ arĩa marĩ na ũthũ na wĩra wa Ngai, tũkambia kũhũrana ithuĩ enyewe kwa enyewe. No thamaki ũngĩũkanĩrĩra guo mwenyewe ndũtũraga. Haleluya. Tiga kuona mũthuri waku nĩ thũ yaku, tiga kuona mũtumia waku nĩ thũ yaku, no angĩhumba nguo ya mbũtũ ya mũcukani, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhũrana na mbũtũ ya mũcukani, na wahũrana na mbũtũ ya mũcukani egũkorwo arĩ ũmwe, na tiwe ũrahũrana nake, ũrahũrana na mbũtũ ya mũcukani kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake gĩa gũcokia wĩra wa Ngai thutha. Andũ amwe macokagia wĩra wa Ngai thutha makĩenda kĩ Ngai aingatire ngoma to mũndũ wĩ na mwĩrĩ na thakame, ti kũina ngũina ciana nĩ mũrigita ngũrigita gendi arĩa me thĩinĩ wakwa mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo ngoro ciao. Kwĩna mĩrimũ ĩrwarĩtwo ngoro, na icio nĩcio thũ iria ikoragwo i cia mbere. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa mbara na thũ citũ, rekei tũtaũkagwo ĩno nĩ thũ kana nĩ niĩ ndĩramĩtua thũ. Na nĩ harĩ ũndũ ũngenagia twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, atĩ hũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie wĩ mwena-inĩ wa ita rĩa, wĩ mwena-inĩ witũ kana wĩ mwena-inĩ wa thũ citũ, nake agacokia ndĩ mwena-inĩ wa ita rĩa Jehova. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wanahũthĩka nĩ ũrĩa mũru nĩgetha ũkorwo wĩ thũ ũkĩrĩre wĩra wa Ngai, hũndũkĩra ũgarũrũke ũtigane na njĩra ĩyo yaku njũru ya waganu, ũke ũthengerere ita-inĩ rĩa Jehova rĩna ũtari ũrĩa rĩratarwo na ciugo ci muoyo, ciugo itathiraga, ciugo itũragia mũndũ. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa gatano, nao atongoria a andũ macoke marie nao mamorie atĩrĩ. Haleluya. Tiga gũtinda ũkĩhũranĩra ũkiugaga ona niĩ rĩ ingĩgĩtuĩka bishofu, ona niĩ rĩ athuri a kanitha mũtugo ũyũ mũtige, no ti gũkũ, gũkũ gũtirĩ, gũkũ nĩ atongoria mekuo na ita rĩa Jehova rĩkuo. Athuri a kanitha ndinamenya kĩrĩa gĩatũma hoke hau, na nĩ harĩ tondũ nĩ tuonaga nginya kũndũ kũngĩ kũrakong'oranio mbara nĩ tondũ athuri aya kanitha matirenda gũkorwo marĩ atongoria, matirenda gũkorwo marĩ athuri a kanitha, matirenda gũkorwo marĩ ita-inĩ, marenda kuoya gĩtĩ kĩa mũthĩnjĩri Ngai. Athĩnjĩri Ngai ti erĩ itũra, mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũmwe itũra-inĩ, nĩ tondũ o rũciaro rũciaro Ngai ndarĩ etiga atarĩ mũira. Koguo thakĩra harĩa harĩ haku, tiga gũthugundĩra mũthĩnjĩri ũru ũkiugaga nĩ tũkũmũng'aũrania, ũkiugaga nĩ tũkũmũikĩria mwaki, ũkiugaga nĩ tũkũmuohithĩria njĩra-inĩ, ũkiugaga ndegũkorwo arĩ mũthĩnjĩri hĩndĩ ĩngĩ. Ngai nĩwe wamũrire mũthĩnjĩri, na hĩndĩ ĩrĩa akona ihinda rĩake na ndagakua ena mĩaka mĩnini. Athĩnjĩri maninagwo nĩ Ngai marĩkia wĩra ũrĩa mathĩte, na agakorwo aharĩrĩirie ũngĩ, akamũharĩrĩria wega, tondũ tũrona ona Musa erirwo ndungata yakwa ambata kĩrĩma-inĩ ũgakue. Tũkona ona Joshua ona ndungata cia Ngai ithĩnjĩire Ngai mahinda magĩrĩire, mĩaka mĩega na mĩaka mĩingĩ. Koguo Saitani, mĩano yaku oya, mĩthaiga yaku oya, thiĩ ũgaikie rũĩ. Ndungata cia Ngai kana mũthĩnjĩri Ngai agakua nĩ ũkũrũ arĩkia wĩra ũrĩa athĩtwo nĩ Ngai. Haleluya. Hau ngamenya nĩ irararakwo na ikaigua ruo, no tũtigwĩtigĩra, twerwo tũtigetigĩre, tondũ ũrĩa tũtongoretie nĩ Jehova mũnene wa ita. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, atĩ nao atongoria a andũ macoke marie nao mamorie atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wakĩte nyũmba njerũ na ndarĩ aramĩrugũria? Kĩũria, mũndũ ũcio Nĩ ainũke nĩgetha ndagakuĩre ita-inĩ, hihi nayo nyũmba ĩyo yake ĩrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Haleluya. Handũ haha hena ũrutani mũnene, hena ũguũrio mũnene, na no ndĩhoe na thaithe Bishop John Gĩthirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agakũhe mweke ũgatwarĩria ũhoro-inĩ ũcio, tondũ wĩna ũrutani mwarie na ũrutani mũnene harĩ mũndũ ũrĩa ũracagũrwo. Menyai wega atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Gideoni arerirwo nĩ Ngai athure andũ mathiĩ nao ita-inĩ, na nĩ andũ a ndiũka nĩ Amidiani nĩ mekũnengeranwo moko-inĩ ma Gideoni. Gideoni rĩrĩa athire erirwo acagũre andũ, andũ manĩrĩrwo nĩ merirwo na makiumĩra marĩ andũ aingĩ mũno, no harĩ o handũ hathire gĩkundi kĩnene mũno gĩgĩcoka na thutha. Ngai akĩra Gideoni ona rĩu andũ acio no aingĩ, agĩkinya handũ nginya akĩrwo ekithie andũ kĩgeranio. Kwoguo ita-inĩ rĩtithiagwo nĩ iguoya, rĩtithiagwo nĩ andũ a ritho iraya, rĩtithiagwo nĩ aici, rĩtithiagwo nĩ arĩa meriragĩria maũndũ moru. Ita-inĩ rĩa Ngai nĩ rĩrĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkagwo. Wona wahotana kĩgerio ũneagwo karumbeta, ũkaneo gĩcinga, ona ũgakorwo wĩna rũhiũ rwaku, na ũgakorwo no ũranĩrĩra ũgĩthikagĩrĩria matũ maku meiguĩte atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai arĩanĩrĩra ithuothe twamũkanĩrie twĩ hamwe ta mũndũ ũmwe. Haleluya. Kwoguo marĩa maragũchunja haha, no nyende ũrutani ũyũ ndungata ya Ngai ũrĩthiĩ na mbere nĩgetha ciana cia Ngai ithiĩ na mbere na kũmenya arĩa mathuragwo nĩ Ngai nĩgetha mathiĩ ita-inĩ. Haleluya. Na ndikũharia nĩ tondũ nĩ hekwario. Haya, maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ainũke nĩgetha ndagakuĩre ita-inĩ hihi, nayo nyũmba ĩyo yake ĩrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Ta imagine ũgĩaka nyũmba ĩcoke yũke ĩrugũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Haleluya. Haleluya. Reke ndige kũingĩra karaini-inĩ kau tondũ kena mwene. Haleluya. Ningĩ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũhandĩte mũgũnda wa mĩthabibũ na ndarĩ ararĩa maciaro maguo? Nĩ wega mũndũ ũcio onake ainũke gwake mũciĩ nĩgetha ndagakuĩre ita-inĩ hihi, namo maciaro macio marĩo nĩ mũndũ ũngĩ. Haleluya. Ona hau no akanyitithania. Haleluya. Mũraini wa mũgwanja ningĩ rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũgũrĩte mũirĩtu na ndarĩ aramũhikia? Mũndũ ũcio onake nĩ ainũke nĩgetha hihi ndagakuĩre ita-inĩ, nake mũirĩtu ũcio ahikio nĩ mũndũ ũngĩ. Ona hau no reke hathiĩ o ũguo. Ningĩ anene acio macoke marĩrie andũ rĩngĩ mamere atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu wĩna guoya na ũkũigua ngoro yake yũrĩtwo nĩ hinya? Mũndũ ũcio nĩ arekwo athiĩ acoke gwake mũciĩ nĩgetha ngoro cia ariũ a ithe wao itikaringĩke ciũrwo nĩ hinya o ta yake. Haleluya. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria acio magakorwo marĩkĩtie kwaria na andũ, hĩndĩ ĩyo nĩ magathura anene a mbũtũ cia ita a gũtongoria andũ magĩthiĩ ita. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo ũgakuhĩrĩria itũũra, ũgakuhĩrĩria itũũra ũhũrane narĩo, nĩ ũkamba kwaria na andũ arĩo nĩgetha mware ũhoro nao kũgĩe thayũ. Haleluya. Maandĩko matwĩra haha gatagatĩ-inĩ kanyu hena mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, ũrĩtwo nĩ hinya ngoro, nĩ ambe ahũndũke nĩgetha ndakae gũtũma ariũ hatinarũa arĩ ariũ a ithe witũ maringĩke ngoro nĩ tondũ wa guoya. Na haha nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ no wonaga no kũrĩ andũ angĩ maigaga hĩ, na hau nĩ tũgũtoria, hau nĩ tũkũhota. Ĩ kaĩ mũtarona thikũ ici ũrĩa maũndũ marĩa araria, ũcio ti Ngai, ona ndarĩ na maũndũ mega. Ngoro yaku yũrĩtwo nĩ hinya. Rĩu we nawe ũrenda gũtũma andũ arĩa angĩ morwo nĩ hinya. Haleluya. Wona mũndũ ũratũma ũrwo nĩ hinya, mwĩre ahũndũke, athiĩ atige kwagithia wĩra wa Ngai hinya. Haleluya. Nawe wĩna ũhoro ũcio wa kũrwo nĩ hinya thĩinĩ wa ngoro yaku, tigana na kũrwo nĩ hinya, ingĩra mwena-inĩ wa andũ a Ngai. O ũrĩa ũrorwo nĩ hinya no gatũma andũ aingĩ morwo nĩ hinya, noguo ũrorwo nĩ ũrutani. No hĩndĩ ĩrĩa ũraima kũrwo-inĩ nĩ hinya ũgoka na gũkũ, o ũrĩa andũ marathi magĩtaragwo, mũthĩnjĩri Ngai nĩ aria, atongoria nĩ maria, anene nĩ maria, ũguo noroguo ũrathiĩ ũkĩgĩaga na ũgĩ ũrĩa mwagĩrĩru wĩ mbere-inĩ ya Ngai wa kũhota gũtwarana na njĩra ya Ngai ũrĩa yagĩrĩire. Haleluya. Tũgatarwo wega atĩ hĩndĩ ĩyo wakinya itũra werwo ũkĩrĩra itũra rĩrĩ kana hũrana na itũra rĩrĩ, amba warie ũhoro wa thayũ, caria thayũ, waranĩrie na itũra rĩu, icokie ihoreru maandĩko thĩinĩ wa thimo, aria ũhoro wa thayũ, reke tũigue thayũ ũyũ ũngĩkĩregwo gũgũthiĩ atĩa. Verse 11, na nĩ gũgakinya gatuĩka atĩrĩ atĩ andũ arĩo mangĩgagũcokeria ũhoro wa atĩ kũgĩe thayũ na makũhingũrĩre ihingo ciao, nĩ gũgatuĩka atĩ andũ othe arĩa mekuo thĩinĩ ũmatue a gũkũrutagĩra wĩra o ta ũrĩa ũkameraga magĩgũtungatĩra. Haleluya. Ihinda-inĩ rĩrĩ akorwo nĩ wĩ thũ ya wĩra wa Ngai na nĩ warĩrio nĩ roho wa ũhoreri wa roho mũtheru, kũgĩe thayũ na wetĩkĩra kũhingũra ihingo na wetĩkĩra, menya ũgũka gũkorwo watho-inĩ, tondũ ũrĩ ũgũtuĩka wa gũtungata ũrĩa wathwo nĩguo ũrĩkaga. Ndũgũka kwĩgũtha gĩthũri uge atĩ ona ndĩrakĩbangĩte tũhũrane, ũkogwe thĩ, na wagwa thĩ Ngai arĩ ona rumu na mbara nĩ kũhũtha na nĩ gũthira. Haleluya. Verse 12, na rĩrĩ mangĩkaga kwara ũhoro wa thayũ nawe no mende o mbara, nĩ ũgakĩrĩrigicĩria ũrĩtunyane. Ũyũ nĩ Ngai ũrathana. Kwoguo waga kũrekia wetho ĩno, wetho ĩno ya wĩra wa Ngai, waga kũgũa ũhingũre ihingo, itũra nĩ rĩkũrigicĩrio, na rĩarigicĩrio tondũ Jehova Ngai nĩwe wĩ mbere-inĩ ya andũ ake, gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no kũhũrana itũra na rĩtunyanwo. No menye hĩndĩ ĩrĩa kwahũranwo nginya mwana ũrĩa ũciarĩtwo kũu, nginya indo iria irĩ kũu, nginya mbũri na ng'ombe iria irĩ kũu, nginya nyũmba na thahabu na betha iria irĩ kũu, nĩ gũtunyanwo igũtunyanwo. Kwoguo rekei mũthenya wa ũmũthĩ twĩrirĩrie gũkuhĩrĩria Ngai ona gũkuhĩrĩria ũthĩnjĩri, nĩgetha tũigue ũrĩa ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũkahoya tũgĩcokagia ngatho na ithuĩ tuge amen, amen, amen. Tũkĩhurũka ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha tũigue maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, imenyithia iria irathiĩ na mbere. Ndũkae gũthiora mũtambo, wĩtĩkĩre gũcoka tũthiĩ na hamwe na mbere na mahoya ma rũcinĩ na gũthaitha Ngai nĩgetha hakinye handũ ndarĩrie arĩa tũrĩ nao. Haleluya, haleluya. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ kazini yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Thank you nĩ tondũ wa kwaga gũthiora mĩtambo. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Ngai akũrathime. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, rũcinĩ rwega nĩ twathengerera harĩ we, tũgũcokerie ngatho, tũkwambararie, tũgũtĩe nĩ tondũ wa ũrĩa ũraranĩtie na ithuĩ tukũuma nduma. Nĩ ũtũgitĩire mogwati ma ũtukũ, nĩ ũtũmenyereire mũndũ rita rĩake, ũgacoka gũtũgomithania haha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ tondũ nĩ watuonera kĩhoto ithuĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia, gĩkĩ gĩkundi kĩa mathaithana. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũtugi waku, ona nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa kĩhoto mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩrĩa woneire atumia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Tũkage tũgagũthaitha, tũkage mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũgakũrĩrĩra na kĩgi. Nĩ tuonete ũgĩtũcokeria Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũtirĩ twakũria kĩũrio kĩaga gũtũcokeria nja. Nĩ tuonete mũthĩnjĩri ũrĩ tha Ngai wakwa, rĩrĩa rĩothe twanoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtinũkaga ũrĩa tũkire. Tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega, tuonete ũgĩtwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa nĩ kuonerwo kamweke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Gwĩ kũndũ tũtangĩarũgamire, gwĩ kũndũ tũtangĩaririe, no rĩu baba nĩ ũtuoneire kamweke, nĩ ũtuoneire mwanya ũyũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ, nĩ twaigua kiugo gĩaku o gĩgĩtwĩra tũtigetigĩre na tũtikamake. Nĩ thengiũ nĩ tondũ no hinya ũrathiĩ ũgĩtwĩkĩraga twĩ rũgendo-inĩ rwa mathĩna. Rũgendo rwakwa rwa mathĩna, rĩrĩa ndĩ rũgendo-inĩ rũrũ, njũthĩrĩirio nĩ maitho maingĩ marĩa ndigĩte bũrũri ũyũ, matukagia mothiũ manyona na makĩnduagĩra cira, nĩ gũkorwo nĩ ndatigire gũthiaga thiritũ nao ndigũkũhoya nyume thĩno kana ngũhoe ndũre thĩno ĩndĩ maroho marĩa theru nĩ ndamaiga moko-inĩ maku ndakũhoya ũmatongoragie ũmahumbage riri waku we woigire ndũkamatiga mahana ciana cia Goliai. Mwathani Ngai mwene hinya wothe woigire ndũgatũtiga tũhana ciana cia Goliai. Wĩho hamwe na ithuĩ gĩtũngano-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ twambararia na twagoca rĩtwa rĩaku. Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Tũtingĩrĩoya oro ũguo mũthĩnjĩri mwega. Nĩ tondũ Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ watwarĩria na gĩkĩro kĩnene. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũrutĩte maũndũ maingĩ. Awa mũtheru na mũthingu ũratwĩrire twandĩke cioneki citũ na namba nene nĩgetha mũndũ o wothe onarĩ ũteng'erete one namba ici. Awa mũtheru twagũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩ ũratũhitha ndundu ũkaga ihinda rĩrĩa ũrona nĩrĩo rĩagĩrĩire wĩkaga ũndũ wothe wĩ na kĩhoto ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ twandĩkĩte cioneki citũ cia gũthiĩ na mbere, nĩ twandĩkĩte cioneki citũ cia gũgũtungatĩra. Tũtingĩigua heho kana tũmake mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Awa mũtheru na mũthingu ũrathiĩ ũgĩtũheaga hinya, ũratwĩra tũtikanetigĩre mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ wĩho hamwe na ithuĩ. Nĩ ũgũtũtongoria nginya rĩrĩa tũrĩkinya kuma mwĩrĩ-inĩ ũyũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Awa mũtheru na mũthingu naguo mũtũrĩre witũ mĩtũrĩre itũ twamĩneana mbere-inĩ yaku tũgĩkwĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha we nĩ ũtũĩ makĩria ũrĩa twĩũĩ. Thank you. Ndacokia ngatho mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ tondũ wa mũtumia wothe ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũĩ ũhoro wa atumia, nĩ ũĩ moritũ marĩa atumia mageragĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Angĩ mĩciĩ yao nĩ mĩritũ mũno mũthĩnjĩri ũrĩ tha, no kũu guothe ithe we baba no ngokĩhithĩkaga hitho ithe to ũrona mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ingĩra mĩciĩ ya atumia aya mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ngai wakwa na mwathani wakwa mũtumia wothe harĩa hothe arĩ nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩothe kĩramũthĩnia tondũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũraririe na kanua ka Daudi Thaburi ya 139 atĩ ũthũngũrũraga kũgenda gwitũ gũkoma na gũikara thĩ na gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩngiuma tũnua twitũ gĩtamenyekete nĩwe. Koguo thuthuragia mũthĩnjĩri ũrĩ tha rĩ, Ngai wakwa thuthuria mĩciĩ yothe ya atumia. Angĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ atumia marĩ na athuri, angĩ athuri ao nĩ metĩkĩtie acio nĩ mohoragwo, angĩ matiĩtĩkĩtie nao nĩ makohwo nĩ athuri ao. Na warĩa Ngai wakwa nao angĩ nĩ single mothers na single ladies. Mwathani Ngai wakwa na mwathani mũnene na mũiguanĩri tha, iguĩra atumia tha. Mbara ciao nĩ nyingĩ, nĩ maroraga kũrĩa maragera makona no kũritũ. Kũngĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha makahũthio mũno, no rĩrĩ mũthĩnjĩri mũnene we wĩ Ngai wa atumia. Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ngenaga ndamenya atĩ mũtumia nĩwe ũrateng'erire rĩrĩa ũrarĩ kaburi-inĩ nĩ tondũ wa gũkwenda na wĩnyihia wĩ mũtumia. Ngai wakwa ndambararia atumia othe na kũrĩ we, ndaneana atumia othe mbere-inĩ yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mĩciĩ yao mũthĩnjĩri ũrĩ tha rĩ, cũthĩrĩria angĩ athuri mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ mehereirie atumia. Awa mũtheru na mũthingu atumia nĩo mamenyaga kĩrĩa kĩrĩrĩo. Atumia matũraga ciĩbarũa mũthĩnjĩri ũrĩ tha, angĩ mahang'aga no mũthĩnjĩri ũrĩ tha, angĩ makaingĩra mĩtego-inĩ ĩna ruo mũthĩnjĩri ũrĩ tha magĩgeria gũcarĩria ciana ciao. Oi Ngai mũthuthuria wa atumia, mũthuthuria wa maroho, cũthĩrĩria ngoro ici, iguĩra atumia tha. Ngai wakwa na mwathani wakwa ituĩra atumia tha. Ũrathimagĩra o mũtumia kĩndũ kĩmwe tu, o kwĩnyihia tu. Na nĩkĩo twĩ haha mũthĩnjĩri ũrĩ tha ndũgamĩrĩire atumia. Atumia twĩnyihie na twathĩke nĩgetha nake Ngai witũ atuĩke wa gũtũrathima. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai mwene hinya na mwene tha, cũthĩrĩria rĩrĩa ciana citũ cirwarĩte, mũtumia ndaumaga hau agĩcũthĩrĩria mwana wake hĩndĩ ciothe. Ngai wakwa nĩ ndĩronire kĩama ũkĩhoneria mwana rĩrĩa ndĩragũthaithaga kiumia-inĩ gĩkĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, mwana wa mwana wakwa athiĩte ICU na ndĩrakwĩra njokeria mwana ũyũ moko-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Na tondũ nĩ ũrekire ũguo na ti niĩ nyiki mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ njũĩ atumia ũguo nĩguo kũrĩ. Atumia me mbara-inĩ, atumia me thĩna-inĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, honia atumia, honeria atumia ciana ciao. Ngai wakwa na mwathani wakwa, akĩmatũraga marĩraga nĩ ũndũ wa ciana. Ngai cũthĩrĩria mĩciĩ ĩno ĩna mathĩna maya. Ngai wakwa, ciana ingĩ nĩ cioimagarire na aciari matiũĩ kũrĩa ciathire. Matũraga marĩraga, matũraga macũthagĩrĩria mabarabara atĩ mwana wakwa angĩnyumĩrĩra na angĩnyuma na njĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha no ngene. Awa mũtheru na mũthingu, maya nĩmo matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria, marĩa waugire ndungata yaku yaugire atĩ nĩĩgacokia wendo wa ciana harĩ aciari, nacio aciari wendo wao ũcoke kũrĩ ciana. Ngai wakwa na mwathani wakwa, kiugo gĩaku gĩgathiĩ na mbere gũtwĩra atĩ ciana nĩ igai riumĩte he Jehova, maciara ma nda nĩ ngerenwa. Woi Ngai wakwa na mwathani wakwa, cũthĩrĩria atumia nĩgetha wĩke ũndũ. Iguĩra atumia tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ciana citũ ciaga mawĩra, atumia no ithuĩ tũkoragwo tũcũthĩrĩrie na no ithuĩ tũkoragwo tũhatĩrĩrĩkĩrĩte mũno. Tũkĩgũthaitha Ngai baba ũhe ciana citũ mawĩra. Awa mũtheru na mũthingu, cũthĩrĩria wĩra mũritũ ũrutagwo nĩ mũtumia. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa mũtumia wothe Ngai, ona mũirĩtu mũthĩnjĩri ũrĩ tha ũrĩa ũrorete gũtuĩka mũtumia wothe wĩna mwana mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndamaneana na kũrĩ we na arĩa matarĩ maririkane mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩgetha wĩke ũndũ. Nĩ tũmenyete atĩ Ngai witũ kĩgongona gitũ nĩ gĩciarithagia. Nĩ tũmenyete atĩ Ngai baba tuoka gũkũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha nĩ ũtuonagĩra kĩhoto. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrokumio, rĩtwa rĩaku itheru rĩroambarara. Nĩ twagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wakwa ũgĩka ũndũ mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ watũhe hinya, thengio nĩ tondũ nĩ weheria imako thĩinĩ witũ. Ũratwĩrwo hingo ciothe mũthĩnjĩri ũrĩ tha wĩho hamwe na ithuĩ, wĩ mũtũthiu mbere nĩgetha ũtũtũrĩkanĩrie njĩra, nĩguo ũraririe na kanua ka Joeli. Nĩ tũmenyete atĩ marĩa mothe Ngai baba twanakwĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũkĩte nĩgetha ũtũhingĩrie. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo. Atumia magĩũkĩra nĩgetha maharĩrĩrie ciana nĩgetha ciumagare ithiĩ kanitha. Atumia magĩũkĩra nĩgetha maharĩrĩrie athuri ao nĩgetha mathiĩ igongona-inĩ. Awa mũtheru na mũthingu, atumia o rĩngĩ ona nĩo marĩkagĩrĩria kwĩharĩria, marĩkĩtie kũharĩrĩria nyũmba ciao nĩgetha matige ciagĩrĩra. Ngai we wonagĩra atumia kĩhoto, monere kĩhoto ihinda rĩrĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndagũkumia, tondũ nĩ kiugo gĩaku kĩroririe atumia mangiuma nakũ, tũngiuma nakũ atumia. Ĩtĩkĩrai atumia gũka nĩgetha tũngane tũrĩrĩre bũrũri witũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, atumia marahũke tene nĩgetha tũthaithanĩrĩre igongona citũ. Mũthĩnjĩri mũnene na mwega, tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ihinda rĩothe tũgomanaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tuonete ũgĩtwarĩria, tuonete ũgĩtwĩka maũndũ mega. Ona rĩu baba nowe tũcũthĩrĩirie, nĩ twerwo twetereire mũthĩnjĩri nĩgetha oke aranĩrie na ithuĩ. Ndathagathaga matũ ma atumia. Ngai baba hingũra matũ ma atumia wothe, mũtumia ũkũingĩra na mũrango ũrĩa wothe ũkũingĩra na ihingo ici mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Daudi aroigire atĩ nja-inĩ ciaku, kĩgongona-inĩ gĩaku, Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe endete harĩ Jehova na noguo arĩthingataga. Nĩ atĩ aikarage nyũmba ya Jehova matukũ mothe ma muoyo wake. Atumia othe mũthĩnjĩri ũrĩ tha mahingũre matũ ma ngoro na ma mĩĩrĩ nĩgetha moke meiguĩre kiugo gĩaku. Ũgĩtũtara na ũgĩtwarĩria na nĩgetha Ngai witũ nakuo ngoro citũ citherie na kwĩna ithandũkũ rĩa kũiga tondũ mũini wa rwĩmbo araugire tũheo ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũhurũko thĩinĩ witũ. Ũguo nĩguo twaiga mahinda-inĩ maya. Ngai wakwa na mwathani wakwa honia mĩciĩ ĩno. Weka ũguo ngumo ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku. Twetiganĩria harĩ we kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩtheru. Twĩ nĩ watũigua mũthĩnjĩri ũrĩ tha na nĩ ũgũtũcokeria anja nĩ tondũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha kĩũria o gĩothe wĩna anja yakĩo. Na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 O rĩngĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia na tũkiuga nĩ wagĩrĩire mwathani. Nĩ tha ciaku itũkinyithĩtie rũcinĩ rũrũ Ngai witũ. Ti aramu iria tũgũcetete mũthamaki citwarahũrire no nĩ hinya waku Ngai. Nĩkĩo tũragũtĩa na tũkauga wĩ mwagĩrĩru mũthamaki. Rĩu tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai o tũkũgathĩrĩrie mũthamaki. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtũrehete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova no kwaria kiugo gĩaku na kuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki. Nĩkĩo tũragũtĩa tũtarĩ na guoya tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwathani. Gũtirĩ Ngai ũkĩrĩte, gũtirĩ Ngai cikĩrĩte Ngai waku mũthamaki. Gũtirĩ hinya mwega ta waku Ngai. Nĩ tũkuonete mũthamaki kuma rĩrĩa tuokire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Aingĩ tuokire tũteng'erete nĩ kũhũmio nĩ mĩhang'o ya mũcukani mũthamaki. No rĩu Ngai witũ nĩ watũhũmũrire Ngai witũ. Nĩkĩo tũtangĩnoga nĩ gũka kĩroko gĩa tene mũthamaki kuga nĩ wagĩrĩire. Nĩkĩo Ngai witũ tũtangĩhonderera mũthamaki tũgĩũka kuga nĩ tuonete hinya waku Ngai. Aingĩ itũ nĩ tuonogetio nĩ mũtũrĩre mwathani. Aingĩ itũ tũtiakũĩ mũthamaki. No rĩu nĩ tũkũmenyete mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ tũkuonete Ngai ũgĩka maũndũ manene wa Isiraeli. Mũtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ tũkuonete baba. Nĩ tũkuonete ũgĩka maũndũ ma hinya thĩinĩ wa ciana citũ Ngai. Ona mĩciĩ-inĩ itũ mũthamaki. Nĩ tuonogete mũthamaki. No rĩu baba nĩ tũkuonete na hinya mũnene Ngai. Nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ mũthamaki. Mbere tũkĩneana atungatĩri arĩa baba ũtũhete mũthamaki. Matũnyitirie o ũrĩa tuokire tũhana Ngai witũ. Matiatũragire ngoro Ngai wa Isiraeli. Nĩkĩo tũrakwambararia na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Wendo ũcio wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Ngai witũ ũrotũra mũthamaki. Nĩguo arĩa moka maũnyoteire Ngai witũ makahota kũmahe Ngai witũ. Nĩ twagũkumia na twakwambararia. Twaneana Bishop moko-inĩ maku mũthamaki tũkĩmũhoera thayũ waku Ngai witũ. Ona Musa nĩ akinyaga handũ akorwo nĩ hinya Ngai. No baba nĩ twakwambararia na twakũgoca mũthamaki. Nĩ tondũ nĩ ũmũheaga hinya o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ na mĩaraho mũthamaki. Nĩ twagĩgũtĩa Ngai wa Isiraeli. Tũkĩneanwo na bamĩrĩ yake moko-inĩ maku Ngai. Matungata no meke maũndũ mega mũthamaki. Mahe hinya waku no mahe thayũ waku Ngai witũ ũrĩa umanĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki. Twaneanwo na Pastor Lucy moko-inĩ maku Ngai witũ. Nĩ atwendete na wendo wa magegania Ngai witũ. Tũtirĩ tuoka harĩ we Ngai witũ agatũhũndũra mũthamaki. Atũnyitaga ũrĩa tũhana Ngai wa Isiraeli. Nĩ twagĩgũtĩa igũrũ rĩake Ngai wa Isiraeli. Nĩ twagũkumia na twakwambararia Ngai witũ. Rĩu rũcinĩ rũrũ mũthamaki tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Tũkĩneana kanitha waku moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũkĩambĩrĩria service ciothe mũthamaki twacineana moko-inĩ maku Ngai. Ya rũcinĩ ona ya thaa inya mũthamaki ĩrokorwo moko-inĩ maku Ngai. Kiugo kĩrĩa gĩothe tũkũigua mũthamaki reke gĩcoke gũtuĩka gĩa kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ itũ Ngai. To kũigua tu mũthamaki nĩ kũigua na gũkĩhingia Ngai witũ. Na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nyĩmbo tũrĩina thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai reke ciume kũrĩ we mũthamaki. Ti ithuĩ tũgocwo mũthamaki no nĩwe ũgocwo mũthamaki. Nĩ twagĩgũtĩa na twakwambararia Jehova. Twetiganĩri moko-inĩ maku Ngai witũ tũgĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega mũthamaki ona gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro Jehova. No tũrĩgũcokeria ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. Na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩaku rĩnenehe Ngai, rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre na rĩtwa rĩaku rĩambarare. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko maku Ngai. Thengiũ nĩ gũtwarahũra, thengiũ nĩ gũtũhonokia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thengiũ nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo Mwathani. Ti kwagĩrĩra, ti gũgwĩka wega Ngai, ĩndĩ Ithe witũ nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia Ngai, twaiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩnenehe, rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ wa kũigananio nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, gũtirĩ wa kũhananio nawe mũrĩithi wa arĩithi. Nĩ tũkwendete Ngai nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku. Tiga nĩwe Ngai witũ tũtingĩrĩ ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtũiguĩra tha, thengiũ nĩ gũtũhonokia, thengiũ nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera Mwathani. Ithuĩ na hinya witũ na ũhoti witũ tũtingĩhota Ngai, ĩndĩ nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩkĩo twagũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twaiga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki, nĩ wagĩrĩire mũnene wa nene, nĩ wagĩrĩire mũrĩithi wa arĩithi. Rĩtwa rĩaku rĩtũũgĩre, rĩtwa rĩaku rĩambarare Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Mwathani. Nĩ thengiũ nĩ ũguo tũmenyereire na ũgatũhe thayũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũyũ nĩ mũthaka, bũrũri ũyũ nĩ wa magegania. Nĩ thengiũ nĩwe ũtũhete ũtugi waku na tha ciaku. Bũrũri ũngĩaga thayũ na ithuĩ tũtirĩ na thayũ. Bũrũri ũngĩaga thayũ tũtingĩhota gũka kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe thayũ Mwathani. Twaria thayũ matũũra-inĩ maitũ, twaria thayũ kaunti-inĩ citũ ciothe. Ĩtĩkĩra gũthamaka Ngai na na kwĩyonania Ithe witũ, nĩ tondũ hinya witũ na ũhoti witũ wĩ moko-inĩ maku. Ithuĩ tũtikwĩhoka mũndũ Ithe witũ, ĩndĩ nĩwe twĩrĩgĩrĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ kwandĩke arĩa makwĩhokete rĩ matirĩ maconoka Ngai witũ kana ũkamatiganĩria. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Rathima atongoria aitũ Mwathani thĩinĩ wa county level ciothe Mwathani. Ona president witũ mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, mahe ũgĩ na ũmenyo wa gũtongoria Ngai witũ. Ithuĩ tũtingĩhota Mwathani kũmaĩra ũrĩa megwĩka Ngai, no we roho waku reke ũmatongoragie no mekage wega Ngai. Twaria thayũ matũũra-inĩ maitũ Mwathani, twaria thayũ mawĩra-inĩ Mwathani, twaria thayũ kũrĩa guothe andũ a Kenya marĩ Mwathani, ona barabara-inĩ citũ twaria thayũ Ngai. Twehererie mĩtino yothe ya barabara, tũiguĩre tha Ngai no tũrekere mehia maitũ. Nĩ ithuĩ tũitangĩte thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Twehererie roho ũyũ wa ũragani. Jehova nĩ ũingĩhĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ. Yuthi maroragwo mũthenya Ngai, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kinyĩria tha ciaku bũrũri ũyũ wa Kenya Ngai. Twaria thakame ya gatũrũme Mwathani thĩinĩ wa mĩhaka itũ yothe Ngai. Ririkana borithi citũ Mwathani, ririkana atongoria othe Mwathani. Tweiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga ũteithio witũ no umire kũrĩ we Jehova. Ũteithio wa bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai. Igua makaya maitũ, igua kĩrĩro gitũ Ngai. Tũiguĩre tha Mwathani, nĩ twagũthaitha. Arĩa marwarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amwe marĩ mathibitarĩ-inĩ na angĩ marĩ mĩciĩ, Ngai witũ makinyĩrie wega waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmahonia na kũmaiguĩra tha. Angĩ Mwathani nĩ magĩte mwĩhoko, angĩ nĩ morĩtwo nĩ hinya Mwathani. No Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we nĩ ũrĩ na kiugo kĩa mũico igũrũ rĩao, we nĩ ũrĩ na ũhonio wao Mwathani. Arĩa othe maratũthikĩrĩria na magatwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ online na nĩ maraigua mĩĩrĩ ũru, Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmahonia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tha ciaku imakinyĩrĩre Mwathani, marĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Ĩtĩkĩra kũmohora Mwathani, ĩtĩkĩra kũmakũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ nĩ wahũrirwo mĩtũnda ĩrĩa 39 mwathani mĩrimũ ĩno ĩho mwathani gũtirĩ mũrimũ ũkũgĩta hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũnenehia Ngai nĩ ndagũtũgĩria na nĩ ndakwambararia Ithe witũ we wĩ mũtheru na nĩ ũiyũrĩtwo nĩ hinya ririkana ciana ciothe cia ndigwa ciana cia ngoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ iria cihũrĩtwo nĩ ruo ngoro na mĩtangĩko kũrĩa nĩ thĩna kũnyua nĩ thĩna gũkoma nĩ thĩna ona gũthoma ona kwĩhumba Ngai witũ maiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩ matũraga mbĩrĩra-inĩ marĩraga harĩa nyina makomete na ithe makĩũria ũteithio wao ngiuma na kũ Ngai witũ ĩndĩ ũteithio wao no umire harĩ we Jehova Ngai witũ macerere no mekĩre hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩ matũraga manyariragwo nĩ arĩa matigĩire matũraga maherithagio Ngai witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ iguĩra ciana ici tha Ngai mwathani witũ ũkomakũre no makinyĩrie wega waku mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai Ithe witũ makinyĩrie tha ciaku na ũtugi waku nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũnenehia Ngai nĩ tondũ nĩ megũkũra nĩ ũndũ wa hinya waku mehererie mĩrimũ Ngai mehererie mĩgwati yothe Ngai mehererie maũru mothe mwathani ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra Ngai ĩtĩkĩra kũmarĩrĩria Ithe witũ ĩtĩkĩra kũmatũmĩra destiny helper ciao nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ wana tawe ririkana atumia a ndigwa athuri a ndigwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩ matũraga manyariragwo Ngai nĩ ũndũ wa indo iria matigĩirwo mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai maiguĩre tha no makinyĩrie wega waku ũkomarĩrĩrie no mahotanĩre mwathani rĩtwa rĩaku rĩnene na rĩtũgĩre Ngai wĩ mũtheru na wĩ mũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai nĩ twagũtũgĩria we ũtũraga tene na tene nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwendete nĩ thengio nĩwe ũtũrũmbũyagia Ngai nĩ thengio nĩwe ũtũtiragĩra maitho maku matha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ndakwambararia nĩ wega Ngai rĩtwa rĩaku rĩnene na rĩtũgĩre nĩ thengio nĩ mawĩko maku Ngai ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe mwathani nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩwe twĩhokete rũcinĩ rũmũthĩ tũrũĩrĩre mbara citũ tũhotanĩre mĩtino yothe Ngai na mĩtina magerio mothe twagũtĩĩa na twakũnenehia Ngai rĩtwa rĩaku rĩtũgĩre na rĩambarare o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Bara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka kwa arĩa atheru ngakena mũno gĩkeno kĩingĩ na mwĩrĩ-inĩ ũtanĩte namenya wega mbara cia thĩ ĩno na wendi cia andũ nĩ ciathira rũgendo rũrũ ndirĩ na mwago kana gĩkeno ndĩ mbara-inĩ na niĩ nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa gĩkeno gĩakwa nĩ mwathani ngakena mũno gĩkeno nĩ njũĩ wega ndahotana mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩ ũhonokio ndũkanerirwo wona werigwo ĩndĩ ya Ngai nĩũkarĩra rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkanakio nĩ mwathani hĩndĩ ĩyo nake wa mũtheru nĩ akĩgoca na Honokia Ndũrĩrĩ ikona ũtheru wa andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao irĩ mĩtwe magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki Nĩonake Roho Mũtheru nĩakĩgoca na honokia. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Tuoka mbere-inĩ ciaku na nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. We wĩ Ngai ũtahotaga gũtarĩrĩka kawega ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũgũtuĩria ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩria ũrĩa ũhana. Nĩwe ũratwĩra wega na kiugo gĩaku ona harĩa ũtatũĩ tũtakũĩ mũthamaki mwega. We nĩ ũtũĩ Ngai nginya tuco tuothe twa ngoro na tuco tuothe twa nda. Twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ mweke ũyũ warekereria kĩgongona kĩama. Ndungata ciaku nĩ cia gũthaitha mwathani. Ndungata ciaku nĩ cia kũhoya mwathani. Ona arĩa Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ tũrĩ karĩko kamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Marakũhoera thiri-inĩ mũthamaki mwega. Angĩ maithori mao maranyũrũrũka o ũguo Ngai gũtarĩ kĩndũ kĩmatũmĩte mwathani. Angĩ kĩgongona kĩama nĩ kĩeha kĩamaiyũra ngoro mwathani. Nĩ tondũ Ithe witũ watha nĩ ũraruta wĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Wĩna wĩra ũraruta kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na makĩria mothe nĩ igũrũ rĩa wĩra waku mũthĩnjĩri mũnene. We nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra ũyũ thĩinĩ wa ngoro mwathani. Na nowe ũroka kũũrĩkia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mbara ciothe na magerio mothe mũthĩnjĩri mũnene marĩa mehandĩte na makarũgama mbere-inĩ ya wĩra waku. Kĩgongona kĩama nĩkĩo nĩmo twarũgama mbere-inĩ yaku na ithuĩ. Tũkĩrũgama na ũcamba ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ũkiuga wĩ mwagĩrĩru mũno maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩgũtĩĩa kĩgongona kĩama kĩa matu-inĩ. Tũgĩgũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki. Ũkĩaria ũhoro wa ita na ũkĩaria ũhoro wa kumagara kũrũa mbara. Awa nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũrĩ na mbara mũthĩnjĩri mũnene. Mbara cia wĩra waku kĩgongona kĩama. Nĩ tondũ caitani nĩ ehĩtaga atĩ wĩra waku ndũgũthiĩ mbere. Caitani nĩ ehĩtaga atumia matigũtoria. No rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩ mbere-inĩ yaku. Tũraria gũtoria gwa atumia mũthĩnjĩri mwega. Caitani nĩ ehĩtaga mũthamaki wa thayũ. Akaiga athuri matigũtoria mwathani. Jehova Ngai mũrĩithi mwega kĩgongona kĩama. Aya nĩo wamũrĩte makumagarĩre mathiĩ ita-inĩ mwathani. Aya nĩo wamũrĩte moe kahiũ magũthĩnjĩre mwathani. Aya nĩo wamũrĩte manyite matimũ Ngai wa Ngai ciothe. Aya nĩo wamũrĩte manyite hiũ kĩgongona kĩama. Ndamambararia na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega. Ndambararia athuri na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Ndambararia athĩnjĩri na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Arĩa ũthurĩte na ũkamũra mũthamaki wa thamaki. Magũthĩnjagĩra na manaroho kĩgongona kĩama. Maiyũrie na hinya mahote gũtara andũ aku. Nĩgetha mbara ĩhotanwo kĩgongona kĩama. Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ũkĩiguĩra athĩnjĩri tha kĩgongona kĩama. Ndakwambararia na ndagũtĩĩa mũno. Ndagũthaitha ũiguĩre Bishop John tha mwathani. Nĩ tondũ nĩ waku nĩ ũmũthurĩte. Ngai wa Ngai ciothe baba ũkamũiga mbere itũ. Atũtarage na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ. Mũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki. Kĩrĩa gĩothe arenda na arerirĩrie mbere-inĩ yaku. Awa nĩkĩo twagwĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩrekererie kĩgongona kĩa matu-inĩ. Merirĩria ma ngoro yake marekererie mwathani. Indo iria batarĩte nĩcio mũthamaki wa thamaki. Ĩtĩkĩra igũrũ rĩcirekie mũthamaki wa thamaki. We ndarĩ kĩũnũhu na ndarĩ wũiru mwathani. Nĩ aheaga andũ o ũguo tũhũ mwathani. Tũrĩ aira nĩ athomithagia ciana ona atoĩ aciari ao. Tũrĩ aira nĩ ahũnagia nginya bamĩrĩ ci Ngai wa Ngai ciothe. Ciana iria itarĩ na arori mũthamaki wa thamaki tũrĩ aira Ngai wa Ngai ciothe ona mĩciĩ itũ yananunga gĩtũngũrũ Ngai wa Ngai ciothe na indo ici ciothe mũthamaki nowe ũmũhete baba tũragĩgũthaitha ũciongerere nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩra igũrũ rĩrekie indo nyingĩ mwathani nĩgetha arĩa ahũtu mahũne mũthamaki ĩtĩkĩra igũrũ rĩrekie mũthĩnjĩri mwega ona ngari nyingĩ mũthamaki wa thamaki nĩgetha arĩa baba maranogera njĩra-inĩ mwathani Ngai wa Ngai ciothe amarathime mwathani ĩtĩkĩra mũthamaki mĩgũnda mĩingĩ baba igũrũ rĩrekie mũthamaki nĩ tondũ wake nĩ tondũ nĩ aingĩ mekũgunĩka mũthĩnjĩri mũnene kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩa thayũ ĩtĩkĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ thahabu na betha igũrũ rĩrekie mũthĩnjĩri nĩ tondũ wĩra nĩ mũingĩ ũrabatarania mũthamaki kũrĩ na mĩgũnda ĩrenda gwakwo igongona rekereria indo nĩ tondũ wĩ Ngai tũragũthaitha tondũ twĩraga twagũthaitha nĩ ũiguaga na nĩ ũrekagĩrĩria mũthamaki tũragwĩta nĩ tondũ nĩ ugaga twagwĩta nĩ ũiguaga mwathani nĩ tũkuonete ũkĩhingia ciĩranĩro nĩ tũkuonete ũgĩtira ngoro yake nĩ tũkuonete ũkĩmũmĩrĩria baba nĩ tũkuonete ũkĩmwehereria ihoru nĩ tũkuonete ũkĩhonia mwĩrĩ wake nĩ tũkuonete ũkĩmwĩkĩra ũcamba nĩ tũkuonete nginya ũkĩruta ũira ũbumba-inĩ mũthamaki wa thamaki atĩ ũthĩnjĩri ndũrĩ na thĩna mwathani ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna baba andũ nĩo mena thĩna mũthĩnjĩri mwega iguĩra andũ aya tha kĩgongona kĩa matu-inĩ na tondũ ũrekire ũguo mũthenya barigici na ithuĩ nĩ twetana igũrũ kũrĩ we Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha igũrũ rĩrekie indo iria Ngai wa Ngai ciothe ciathĩrĩirio kũrĩ ndungata yaku mwathani na igũrũ rĩarekia mũthamaki mwega nĩ tũĩ andũ megũka meyendeire thahabu iria ũramwathĩrĩria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno no ũgũtũma andũ macirekie mũthĩnjĩri nĩ tondũ Ngai wa Ngai ciothe watwĩra hĩndĩ ĩrĩa itarĩ kumagarwo na rĩhotanwo mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai kĩrĩa gĩothe gĩ kũu mwathani nĩ kũrigicĩria ndungata yaku ĩkũrigicĩria na ĩtunyane indo icio ciothe mũthĩnjĩri mwega thahabu na betha iria mũthĩnjĩri mwega cina andũ arĩa matakũĩ na matakwendete twacitunyũkithia ciothe Ngai twacirehe thĩinĩ wa nyũmba yaku twatunyũkithia mĩgũnda yothe ĩrĩa ĩna andũ arĩa aganu na aremu twatunyũkithia indo ciothe iria inahoi mĩhianano twatunyũkithia nyũmba ciothe iria inahoi mĩhianano ũcirehe kĩgongona-inĩ gĩaku andũ aku maikare nyũmba mũthĩnjĩri mwega magũthathayagĩrie kuo mwathani andũ aku magĩe thahabu na betha mũthĩnjĩri mwega magũthiagĩre andũ aku magĩe indo nyingĩ Ngai nĩgetha wĩra waku ũrutĩke twagũthaitha mũno Ngai twagũthaitha mũno mũthĩnjĩri twagũthaitha mũno kĩgongona kĩama watwĩra hĩndĩ ĩrĩa tũkũgeta ita twĩgetha tumagare mũthĩnjĩri mwega ngoro citũ itikamake ngoro citũ itigetigĩre ngoro citũ itikainainio thahabu na betha mũthĩnjĩri mwega ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno na ũndũ wa wega waku na roho waku mũtheru nĩcio Ngai wa Ngai ciothe twacitunyũkithania kũrĩ anene arĩa matakũĩ arĩa mathiaga Ngai wa Ngai ciothe kũruta mbia ici mwathani nĩgetha ciũrage ndungata ciaku twacitunya na ithaa rĩrĩ twacitunya na ndagĩka ĩno twaciĩtia ithaa rĩrĩ twetia thahabu na betha kĩgongona-inĩ gĩaku twetia thahabu na betha na ũndũ wa hinya waku wa Roho Mũtheru thahabu ici na betha itikoraga ndungata ciaku itigũita thakame itarĩ ũru itikũruta atumia kwao itikũruta athuri ũthĩnjĩri-inĩ twatunyũkithia thahabu ici na betha igĩe moko-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru watwĩra wĩna ithuĩ Ngai watwĩra mbara-inĩ ĩno tũgĩte mbere watwĩra nĩwe Ngai witũ watwĩra tũtigetigĩre watwĩra tũtikaguoyohe watwĩra tũtikainaine watwĩra tũgĩe na ũcamba Ngai nĩwe wĩna ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twakũgeria Ngai wa Ngai ciothe na ũndũ wa thahabu ciothe ciĩkĩre moko-inĩ ma mũthĩnjĩri waku ekũgaya ehokekete egũtũne ehokekete egũtũgaĩra ehokekete citunyane nĩ tondũ wĩ Ngai citunyane nĩ tondũ wĩ Ngai citunyane nĩ tondũ wĩ Ngai citunyane mũthĩnjĩri mwega kũgarũrũke mũthamaki wa thayũ Ngai wa Ngai ciothe twaria thayũ mũthamaki wa thayũ harĩ aya tũrokĩrĩra thũ citũ thũ cia wĩra waku twaria ũhoro wa thayũ metĩkĩra nĩ macirehe meyendeire nĩ macirehe itũrie andũ muoyo nĩ marekie ndege itũrie andũ muoyo ihunjie kĩrĩra gĩaku nĩ marekie ndege Ngai yũke kũrĩ mũthĩnjĩri waku athiũrũrũke thĩ ĩno yothe agĩthĩnjĩra andũ aku ũthĩnjĩri ũrĩa wagĩrĩire ngari iria njega na cia goro nĩ twacitunyukithania nĩ twacitigithũkania twacitunyũkithia kũrĩ arĩa Ngai wa Ngai ciothe mathugunda mao no kũraga andũ na ngari ici mwathani cirehe kĩgongona-inĩ wacirehe kĩgongona-inĩ na ikũruta wĩra mwega Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ twagwĩtĩkia Ngai nĩ twakwĩrĩgĩrĩra tondũ hinya ũyũ nowe ũrekereirie mũthĩnjĩri mũnene mũthĩnjĩri wa ũtugi twatunyũkithania andũ aku Ngai wa Ngai ciothe Jehova Ngai mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mathibitarĩ rũcinĩ rũrũ na ithaa rĩrĩ maigĩtwo Ngai wa Ngai ciothe o gũkama indo cia andũ aku ithenya cia thahabu cia andũ aku Ngai itungate mũthĩnjĩri mwega marathiĩ Ngai wa Ngai ciothe magacitwara mathibitarĩ-inĩ mahoya mĩhianano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twatangatha mbara mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaiga andũ aku mbeca ciao itigũthiĩ kũrĩ ahoi mĩhianano na mũico mũico Ngai wa Ngai ciothe macokaga kũraga andũ aku gũgatigwo mbirũ iria itigarĩte kĩgongona-inĩ igatigwo igĩthiĩ ningĩ kũgĩra mbirũ nĩ twarega mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ twatunyũkithia mathibitarĩ maya kuoya thahabu cia andũ arĩa athingu twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha ndungata ciaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo arĩa maratũthikĩrĩria na maratwĩrorera twĩhoka rĩko kamwe mũthĩnjĩri tũgĩtuthũkithania indo ici kũrĩ andũ aya aganu tũgĩtia betha na thahabu na tondũ igũrũ rĩho na nĩrĩo rĩiga wĩna ithuĩ Ngai nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ tondũ nĩ wĩkaga mwathani nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka ũndũ tondũ nĩ wĩkaga mwathani twatunyũkithania nyũmba citũrwo nĩ andũ aku ingĩ ituĩke nyũmba cia ihoero twaiga andũ arĩa aganu matigũikara nyũmba ici hĩndĩ ĩngĩ no meririre na magarũrũke nĩ twamakania nĩ twamakoma nĩ twatunyũkithania nyũmba Ngai wa Ngai ciothe na githĩ ti kiugo gĩaku kĩraiga atĩ tũgũikara nyũmba tũtakĩte mũthĩnjĩri mũnene twetia nyũmba ici twetia ihoero ici twetia Ngai wa Ngai ciothe matũũra maya mairigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wago na aragũri arĩa maikarĩire indo citũ arĩa matũrĩte maikarĩire indo citũ nĩgetha ũthĩnjĩri ndũgathiĩ na mbere nĩgetha kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ witũ gĩtigathiĩ na mbere nĩ twatunyũkithia ahoi mĩhianano ago na aragũri ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thikĩrĩriai nĩ tondũ nĩ mũraigua mwĩ kũrĩa mũrĩ tiganai na indo cia andũ a Ngai rekiai indo cia andũ a Ngai rekiai atumia andũ a Ngai rekiai athuri andũ a Ngai rekiai anake mahikie airĩtu aitũ rekiai airĩtu mahikio nĩ anake aitũ rekiai ciana citũ nĩ twamũkania ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ciana citũ itigũikara mĩtaro ciana citũ itigũkua mĩtino-inĩ ya bara ciana citũ itigũkua nĩ thĩna ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twaiga mũrekie kĩrĩa mũnyitĩte Ngai wa Ngai ciothe na tondũ Ngai wa Ngai ciothe wĩna ndungata yaku Bishop John 23 ithaa rĩrĩ nĩ arathikĩrĩria na nĩ arerorera. Ngai wa ngai ciothe tuoe moko maitũ na igũrũ, nake nĩwe woete mũno mũthamaki agĩtunyũkithia indo ici. Igua ihoya rĩake, tunyana indo ici, igua ihoya rĩake, ĩkĩra moko make hinya. Ithaa rĩrĩa moete igũrũ ekwambararĩirie moko, Ngai ũrũgame na ũndũ ũyũ, tunyana indo ciothe. Athuri matigũtarũkĩrwo, athuri matigũthiĩ njaga, athuri matirĩthiaga makĩhoyaga, atumia matirĩhoyaga, anake matirĩhoyaga. Twarega na indo citũ iria twĩhokeire, twarega gũtunywo nyũmba iria twĩhokeire, twarega gũtunywo atumia arĩa twĩhokeire, twarega gũtunywo airĩtu arĩa twĩhokeire, twarega gũtunywo indo citũ. Nĩ twarega na indo citũ, nĩ twacigitĩrithia, nĩ twacirigerithia, twaiga tũtigũtunywo mawĩra marĩa ũtũhete makĩria ma mothe nĩ promotion ũgũtũhe Ngai. Nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, nĩ twakwambararia, twatunyũkithia andũ arĩa Ngai morĩire kwa ngoma mũthĩnjĩri mwega na mena iheo amaheire. Nĩ twamatunyana umũrũrũkai, ũkai tũtungate Ngai. Twatunyana athĩnjĩri arĩa mekwa ngoma, twatunyana atumia arĩa mohetwo nĩ ũngoma, twatunyana airĩtu arĩa mohetwo nĩ ũndaimono, twatunyana anake arĩa mohetwo nĩ ũgo na ũragũri na ũhinya wa gũkũ thĩ. Nyũmba yaku ĩna rumu mwathani, nyũmba yaku ĩna itũũra nyingĩ. Jesũ ũratwĩrire wathiĩ gũthondeka handũ na gũtakĩrĩ ũguo nĩ ũngĩrĩ gũtwĩra. Nyũmba yaku ĩna itũũra nyingĩ, itũũra ici rehe aikari, itũũra ici rehe arĩa maragũtungata, itũũra ici rehe arĩa marakũrutĩra wĩra, itũũra ici cirehe Ngai athĩnjĩri arĩa mekũigua, anene arĩa megwathĩka, atongoria arĩa mekwĩnyihĩria ũtungata ũrĩa ũrekereirie manyihĩrie ũthĩnjĩri waku. Wamarehe kĩgongona kĩama no tũgũgũcokeria ngatho. Twaiga wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho. Tũĩ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩra waku nĩ gũtorania tondũ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita. Tũĩ nĩ watũtoranĩria, tũĩ andũ nĩ mahona, tũĩ arĩa maima ICU nĩ mauma, tũĩ arĩa mena mĩbira nĩ marutwo, tũĩ arĩa makuĩte ngoro nĩ magĩa hinya, tũĩ arĩa matarĩ indo nĩ magĩa. Tũĩ Ngai wa ngai ciothe kĩrĩa twakũhoya nĩ watũhe. Nĩ tondũ wĩ Ngai twaneana programu ĩno moko-inĩ maku ya mahoya ma rũcinĩ mũthamaki mwega, kuma Jumatatũ moko-inĩ maku, kuma wa kerĩ moko-inĩ maku, kuma wa gatatũ moko-inĩ maku, wa kana wa gatano moko-inĩ maku, Juma moko-inĩ maku, ona kiumia moko-inĩ maku, tabarĩra ciothe mũthĩnjĩri mwega twacineana moko-inĩ maku, TV ya Theophilus moko-inĩ maku, TV ya mũrata wa Ngai moko-inĩ maku, Ngai wa ngai ciothe YouTube moko-inĩ maku, kanitha wa Theophilus moko-inĩ maku, wothe handũ warũma moko-inĩ maku, awa mũthingu kĩgongona kĩama, kanitha wa Njatha-inĩ Theophilus moko-inĩ maku, twaũneana na kũrĩ we mũthĩnjĩri mwega, twaneana management yothe moko-inĩ maku, kĩgongona kĩama na kĩa matu-inĩ, aruti a wĩra TV-inĩ mwathani moko-inĩ maku, kĩgongona kĩama matongoretio nĩ manager mũthĩnjĩri mwega Salome, kĩgongona kĩama mũrĩithia mũgitĩre ũmũmenyerere, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Wĩra ũyũ ũthiĩ kũnene mwathani, arĩa mararutithania wĩra nao mwathani mahe ngoro ĩmwe, roho ũmwe, wĩtĩkio ũmwe, makorwo me kĩndũ kĩmwe mwathani. Nao arata aitũ Ngai wa ngai ciothe arĩa meroragĩra mũthĩnjĩri mwega onao nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Management ya kanitha mũthĩnjĩri mwega ya athuri na atumia na anake na airĩtu, tabarĩra ciothe iria irĩ kanitha-inĩ mwathani, gĩthomo kĩa ihuthi Gĩthomo gĩa atumia, gĩthomo gĩa athuri, gĩthomo kĩa maũndũ mothe mothe moko-inĩ maku nĩmo twamaneana mbere-inĩ yaku. Wĩke ũndũ nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Igũrũ rĩaguo tũtingĩriganĩrwo, kũrĩ na igongona rĩ mbere-inĩ itũ rĩa deliverance, mũthamaki mwega, mweri 2 mweri wa 5, maũndũ mothe moko-inĩ maku twamaneana na kũrĩ we Ngai wa Ngai ciothe. Gĩkĩ no kĩambĩrĩria ũratuonia baba gĩa gũtunyana kĩrĩa kĩrĩ gitũ, tondũ deliverance yakinyĩrĩra mwathani indo nĩ ikũrũma moko mwathani. Deliverance yakinyĩrĩra athuri nĩ megũgũthiĩra mahonetio mwathani. Deliverance yakinyĩrĩra atumia marĩgũthaithaga na kĩgi mwathani. Twaneana mũthenya ũyũ moko-inĩ maku, kĩgongona kĩama nĩgetha wambie gũtheria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, ita rĩa mũthenya wa mũthenya ũcio, iguoya ciothe na arĩa mahenanagia na arĩa itheria na arĩa maiyaga na arĩa mahenanagia mũthamaki, ũromaiga kando Ngai wa Ngai ciothe. Wĩra waku wambĩrĩrio mwathani no ũrutĩke nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagĩkwambararia na twagũcokeria ngatho, twakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, marĩa tũtanakũhoya nĩ ũmoĩ Ngai wa Ngai ciothe, tũhingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Haleluya. Amen. Ngai amũrathime mũno, nĩ twakena nĩ tondũ wanyu. Gathabarĩ kau twathiĩ ka ndagĩka icio, ndũkae kũriganagĩrwo nĩ kũhingũrĩra TV, nĩ gũthiĩ YouTube ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai TV, o rũcinĩ o rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, tabarĩra ciothe iria ikoragwo kuo TV-inĩ, ona Sunday mahoya ma rũcinĩ. Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ wetĩkĩra tũthiĩ twĩkarĩko kamwe, tũrathimanĩrio hamwe nĩgetha tũkenage twĩ hamwe. Nĩ mũtũkenagia mũno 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 mũno, tondũ twamũkenia na ithuĩ mũgatũkenia, tũgathiĩ twĩkarĩko kamwe. Ngai amũrathime mũno makĩria. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩa kũruta indo citũ iria tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tabarĩra ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha nĩ tũkundaga tũmaĩ, hĩndĩ ĩrĩa tuoka haha nĩ tũbataraga ũtheri mwega, hĩndĩ ĩrĩa twĩ haha ũcio no wĩra wa Ngai. Kwoguo ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩruta indo citũ, Ngai amũrathime mũkĩruta indo na wendo. Paybill nĩ 41981, namba cia marutĩro nĩ igũikio screen-inĩ, tũrute twĩyendeire, tũthiĩ twĩkarĩko kamwe. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũkĩruta indo citũ, Ngai amwĩke maũndũ mega. Na niĩ ngũtungataga ngetwo Pastor Lucy Njoki, ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ na Kawangware. Ngai amũrathime mũno mũno mũno, na ndungataga ndĩ thĩinĩ wa maguta ma Bishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime mũno. Twĩna arata aitũ arĩa tuma nao, no nawe rĩtwa rĩaku tũkĩgweta marĩtwa, nawe ũgwete rĩtwa rĩaku, tondũ tũrĩ o hamwe ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen. Hĩndĩ no ndĩna mwĩrĩ ngĩrũĩra manjugaga, thĩ ĩno na igũrũ icio nĩ igathira, mwathani nĩ igai rĩakwa. Thĩ ĩno nĩ rũgendo-inĩ, mũgendi ndakahurũke, thĩ ĩno na igũrũ icio nĩ igathira, mwathani nĩ igai rĩakwa. Ngetwo Spora Waithira, Na ndĩ mũhonoki, nĩ nyendete Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na akandua ũmwe wa mũgai muoyo, na nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ ndokire na ngĩkora kĩgongona kĩrĩa o ta ũguo tũkũhoete hau kabere atĩ tuokire rĩngĩ tũteng'eretio nĩ mathĩna na tũgateng'erio nĩ thũ, no nĩ tuonire ciande-inĩ cia kũrĩrĩra tũkĩgwa moko-inĩ mega ma wa Bishop John Gĩthirĩ na wa Pastor Lucy na angĩ twĩ nao kĩgongona-inĩ. Nĩ tũkenaga, nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ ingĩũka ndĩna kaũndũ o gothe ndakora Pastor Lucy nĩ twarangagia nake na moritũ marĩa nyuma namo ngaigua mothe nĩ mathira na nĩ manjeherera. Ũguo nĩ ngenete nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, na ngakiuga onawe ũratwĩrorera ndũkende gũkua wĩ wiki na kana gwĩthikĩra na hau wĩ wiki, ũka kĩgongona-inĩ na nĩ ũkwaũrwo mĩrigo ĩrĩa yothe tũtikorwo mũndũ anakorwo atitikĩte. Hena kwaũrwo kwa mũrigo no gathiĩ ũhũthĩirwo, ũngĩũka ũtitikanĩtie kiugo kĩratwĩra ũka inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Ithuĩ tũrĩ ahurũkie na Mwathani agocwo. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Marĩtwa na nĩngetwo Mama Dan kana Miriam Wangũi, ngenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Yakenera Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ nĩ ndĩrahota kuga Mwathani agocwo. Kwĩ hĩndĩ ndarigagwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũgocagwo, no thaa ici nĩ ndĩmũmenyete na ngamũkũrana. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ ndĩna Jesu niĩ ndĩ sawa. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Na marĩtwa njĩtagwo Benadetta Wanjikũ, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jesu nĩ mũira wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie akandekera mehia makwa, agathura na agathara rũcinĩ rwega. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ nyonete hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi. Tuonane Sunday, Ngai enda. Rathimwoi mũno. Theophilus